Yegie kumenya thogore wa kindu kiu riu ithui uria twikaga ri twita valuers ri ni kumenya at a particular point kindu kiria wina kio ri kigana atia ihinda riu na ni ngwenda gucoka thutha hau ungijitikiria njire mwiroreri wakinya ni properties ri tukoragwo na properties gukoragwo na kindu gitagwo fixed assets na movable assets. Riu ithui ta tudira na ciothe no ni ndenda muno gutariria mundu haria twanjagiriria na tugeta uhoro wa mugunda thini wa bururi wa Kenya na ikoragwo watho-ini nginya constitution-ini na watho wa Kenya gukoragwo andu mahundaga mugunda mithemba itatu. Imwe twimitaga leasehold. Leasehold ni haria mugunda waku ri uhetwo kahinda kaigana ona ni thirikari kuma miaka 50, 39, 99. Kuma ho githira ri no apply ringi ucokerio ucio ungi ni freehold. Na freehold ni mugunda waku mahinda mothe nginya njiara na njiara cianyu tiga watho ugiukire uci cienje. Iyo ingitagwo community ownership na hau ni haria wigua communities nguga ta andu aya makoragwo marithagia ng'ombe kundu na community uguo ni mahundaga mugunda me hamwe. Riu uguo niguo mundu ahundagwo. Riu ithui turora riri interest yaku ri in that property ri iyo ni utuika valuation na ni ho nyendaga guthereria mundu nigetha tuthi na mbere nigetha mundu akanyita. Valuer ni mutaaramu na to mutaaramu wa guthurima uhoro wa thogore wa mugunda kana property. Valuer ni mundu wi uhoro wothe wa property kuma utaaramu wake ri kuma riria athomithagio watho, mathabu, economy na maundu maingi muno. Riu ri maundu mau ni mwarora mundu ucio ri athoma ri arikia ri athia kundu gitagwo Institution of Surveyors of Kenya ni SK yetagwo membership association. Agacoka aruta wira mahinda maingi muno ri akaheo rutha rwa gu practice ni kindu gitagwo Valuers Registration Board. Valuers Registration Board igakuhe certificate no atuika ke registered. Kuma hau ri ukaheo kindu gitagwo practicing license. Every year mundu uria witikiritio gwika valuation ni aheagwo practicing license. Na ungienda mundu ungienda guthi ukarora na nyamu icio ndoiga ciere BRB na SK akamwiria woka ungiuka kwi mundu ukamwiria he membership number yako. Ndakuhe membership number ukarora waingira website ni ona he SMS ungituma wirwo mundu ucio ni registered kana ti registered. Mundu ni abata valuation muno ni undu wa maundu matiganite na ni ngumagweta undu umwe ri ni kindu twitaga mundu uratanya kana mundu ina kindu giake ni ma approachaga andu aria maheana mbeca, bengi, sacco kana any other financial institution nigetha makuhe mbeca. Riu matumaga valuer agathia access value ya kindu kiu nigetha andu aria makuhe mbeca ri mamenye megukuhe muigana wa property yaku. Ni mundu aniana kindu ukaigirwo nigetha ukaheo bia nigetha security rather iwe ngiri tumitaga tariu ungienda kumenya indo cia thogori waku hana atia kana utonga waku igana atia. Mundu nendaga kuiganira na mundu nendaga kumenya tuindo twake haria turi ni gaka twiganira tungikucokaniria uyu tumitaga bookkeeping. We no amenya your financial worth wa ikoro wigani wake wa gatatu ni kindu twitaga taxation. He kindu ukika transaction yothe ya mugunda ni hakoragwo na taxes irihagio. Imwe ni ta stamp duty na capital gains tax. Icio ri no nginya wike valuation na mutaaramu imwe ciikagwo ni andu a thirikari icio cia taxation na thiku ici kuma 2020
nginya private valuers nĩ mekaga kĩndũ gĩtagwo stamp duty. Ũngĩkorwo wĩna bata wa stamp duty, ũka approach value yothe, wahakikisha nĩ mũtaaramu wĩtĩkĩrĩte nĩ mawatho marĩa mametĩkagĩria, no ũmwĩre agwĩkĩre valuation. Ya kana nĩ ũngĩenda kwendia kĩndũ gĩaku, nĩyo buying or selling, ona ũngĩenda kũgũra kĩndũ. Ta rĩu no ũthiĩ handũ wenderio nĩ tuge ta nyũmba ĩrĩa ĩ harĩa, tũkuga ũgathiĩ mũgũri akwĩra nĩkĩ, nĩ mbia ici, na harĩa tũgũcokete thutha mũno ha broker nĩ aingĩhire mũno. Watũma value egũka akwĩre atĩrĩrĩ, kĩndũ gĩkĩ rĩ kĩgiĩ gũkorwo kĩ wa thogora ũhana ũyũ kana thogori kana kĩigana ũũ. Wamenya ũguo rĩ, ndwahota kũ make decision, ũkamenya kana nĩ ũkũgũ, na ũkĩendia rĩ no ũkorwo ũreciragia ũkwendia kĩndũ mabeca maingĩ kana tũnini. Ndoka ndagũtarĩria wega rĩ, ũkona iya hau nĩ ndaiganĩra, rĩu rĩ no hote kũ approach ngwĩra mũgũri atĩa, ĩno nĩyo bei ĩrĩa ndĩrenda. Mũndũ wothe, mũgũri na mwendia, he bata mũno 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 wa gwĩka valuation. Nĩ ũndũ wake, mwendia rĩ nĩwe akoragwo na matanya make, no kũringana tondũ we no kũigua thogori anga kũrendio na kũu rĩ, akauga bei yake, agatũra na kĩ na property hau ndĩrathiĩ. No ũngĩũka wĩte valuer, nĩ egũka akwĩre atĩrĩrĩ, ũngĩendia mũgũnda ũyũ nĩguo wĩigana, na kĩrĩa ũkuona ũrĩa ndakwĩra nĩ kĩiganĩru. Nake mũgũri rĩ, kwanja mũgũri onaho no njuge bata mũno kwanja makĩria, nĩgetha werwo bei rĩ ũgacaria valuer, agoka agũtarĩria. Na no nyende gũtĩtĩrithia haha mũno, valuer rĩ ndokaga agũtarĩria ũhoro wa bei peke yake, he maũndũ maingĩ aroraga. Akũroragĩra property ũrĩa hana, ĩtagwo search, title search, yani ndiũĩ kana nĩ ngũheo kanya ndarĩrie ũhoro wa indo icio. Agwĩkagĩra search, agũcarĩria kamapa, akamenya mũgũnda ũcio ũrenderio nĩguo ũrĩa ũhana nĩguo ũhana. Ndagĩgwĩkĩra tũbiconi no nĩ egũhota gũkũrorera location ũrĩa amwĩrire nĩho. Na mũico biũ ũrĩa werwo bei rĩ akwĩra aca, ĩno rĩ bei yaku ĩgiĩ gũkorwo ĩhana atĩa, igana ũũ, thogora wa property ĩyo ũrenderio igana ũguo. Valuation ĩkoragwo ĩ mĩthemba ĩtiganĩte. Ĩmwe ĩtagwo kĩndũ twĩtaga market valuation, ĩyo nĩ ya kũmenya thogori wa indo cia mũndũ kana mũgũnda kana building kana ciothe ci hamwe ũrĩa cigana. Ĩyo ĩngĩ twĩkaga nĩ kĩndũ gĩtagwo mortgage valuation. Ĩyo nĩ ĩrĩa ngũtarĩria hau mbere, nĩ rĩrĩa ũrenda gũthiĩ gwĩka kuoya tũbeca handũ na ũgekĩrwo. Ĩyo ĩngĩ ĩtagwo insurance valuation. Insurance valuation nĩ rĩrĩa andũ othe rĩ, mũndũ wĩna property kana wakĩte building rĩ, mũndũ no nginya wĩke valuation nĩgetha ũkamenya ũgĩthiĩ kũ insure property yaku rĩ ĩigana atĩa, nĩgetha ũkatarĩrio nĩ mũndũ wa insurance premium ĩrĩa ũrĩhaga. Ya mũico nĩ he kĩndũ gĩtagwo compulsory acquisition. Mwana mĩigua mũgũnda waku thirikari nĩ ĩrenda gwaka kĩndũ na nĩ ĩragerera gwaku, valuer nĩ okaga akassess hau haku ũrĩa haigana, kana nĩ mũgũnda wothe kana nĩ kanini, he procedure ĩhũthagĩrwo akamenya kau gaku ũrĩa ũngĩhota kũrĩhwo. Nayo ĩngĩ nĩ ĩrĩa ngũtaragĩria ũhoro wa taxation, tũciĩtaga non statutory. Nĩ kuga statutory icio nĩ iria cia thirikari, nĩcio ndoiga stamp duty na compulsory acquisition. Icio ingĩ nacio itarĩ cia thirikari nĩcio nguga market value na insurance na mortgage. Na njokere hau he kĩndũ twĩkaga kĩngĩ gĩtagwo ũhoro wa fixed assets. Ta rĩu indo ici hũthĩre ta gũkũ tũrĩ, indo ici nacio nĩ irĩ thũgũrĩ wacio. Ũngĩta valuer ũkĩenda kũmenya kĩndũ gĩothe rĩ, ta ici gĩtĩ nginya ngari mũno mũno ciothe nĩ ithuĩ twĩkaga valuation. Kwĩ valuation mĩthemba tũmĩgayanagia maita merĩ, he ĩmwe ya gĩthirikari kana kĩrĩa kĩ watho, na hena ĩngĩ ya tũmĩtaga non statutory, nĩ kuga ĩyo ĩ watho-inĩ no ĩkagwo mũndũ kĩũmbe. Ĩmwe nĩ ya ũhoro wa taxation, nyamũ ici ciĩtagwo stamp duty. Ũgĩka transaction yothe rĩ, nĩ mũndũ no nginya ũgacaria valuer nĩgetha ũgwĩkĩre valuation nĩgetha ũmenye kĩrĩa ũkũrĩha thirikari.
na iyo ĩngĩ nĩ ĩrĩa nguga ĩtagwo compulsory acquisition. Compulsory acquisition nĩ ĩrĩa yuga nĩ tuge nĩ ta bara ĩrakwo na no ĩgerere haku ũgacaria value wa kwĩra atĩrĩ ĩyo no ĩtũmĩrwo value wa thirikari na no ũcarie waku privately akwĩre atĩrĩrĩ haha harakuo rĩ haumaga atĩa, no nĩ kũrĩ ga procedure na gakoragwo watho-inĩ ka ũrĩa valuation ĩkagwo na kĩrĩa ũngĩrĩhwo nakĩ. Icio ingĩ nĩ ici ngũgĩte mũndũ nĩ akaga yaku kĩũmbe ũkĩenda kũmenya ũtonga waku ũigana atĩa. Iyo ĩngĩ nĩ ĩrĩa nguga ũngĩthiĩ ciothe tũmĩtaga market value, nĩyo ya kũmenya kĩrĩa ũrenda na no ona bengi ĩhũthagĩra kana institution ciothe financial cia kũmenya security ĩno ũraheana rĩ ĩigana atĩa. Iyo ĩngĩ nĩ ya insurance, na hau no nyende mũthikĩrĩria kana mwĩroreri anyite mũno tondũ wĩna kĩndũ gĩaku maũndũ nĩ mokaga matoĩkaine. Ũkamenya wa insure kĩndũ gĩaku gera value ũkaũnjĩre kĩndũ gĩkĩ kĩigana atĩa kĩngĩka atĩa nĩgetha wathiĩ kwa insurance makũrĩhia premium nĩgetha in case na tuga God forbid ũndũ ũngĩhanĩka rĩ ũgacokerio kĩndũ gĩaku kũringana na value ĩrĩa waheanĩte. Andũ nĩ marigagwo mũno value oka gwaku nĩkĩ aroraga mũno, no he maũndũ maingĩ manditamaga value kĩrĩa agĩgũcokeria thũgũrĩ wa property yaku rĩ. Nĩ harĩ method ithatũ, imwe tũmĩtaga comparable method, ĩyo ĩngĩ ĩtagwo income method na ĩngĩ nĩ cost approach. No nyende kwĩra atĩrĩrĩ ũhoro ũcio ndũkoragwo wĩ mũhũthũ ũguo tondũ he maũndũ maingĩ tũroraga ta mũgũnda ũrĩa wĩikarĩte, location ũndũ wa mbere, size, market trends, zoning nĩ ũrĩa watho wa kanjũ kana wa bũrũri ũkoragwo ũkĩdetermine ũrĩa mũgũnda waku wĩgiĩ kũhũthĩrwo, na maũndũ maingĩ mũno kana potential ya mũgũnda ũguo. Rĩmwe tũroraga ũguo he mũndũ ũnjĩraga atĩrĩ we ũkarora mũgũnda wakwa nĩwona ũguo kanjĩra ngũhe value thaa icio, no value acoka gwake obici aroraga maũndũ maingĩ mũno nginya ona no rĩmwe nginya na gũkũ kwa mĩgũnda nĩ tũroraga mbura yuraga mweri ũrĩkũ, mũhandaga irio irĩkũ, kana nĩ nyũmba irĩkũ ciĩgiĩ gwakwo kũu. Nĩ na gũkũ gwĩ kũndũ gwakagwo nyũmba ndaihu, gwĩ kũndũ gwĩkagwo tũnyũmba twa thĩ na ndũngĩkĩria hau. Rĩu value angĩkakũhe figure akoragwo orete maũndũ ma kĩwatho harĩa ngũgetete mũno na nĩ tũgũcokera rĩngĩ ũhoro wa title nĩkĩĩ nakĩo kana he kĩndũ kĩna kĩhĩngĩca kĩwatho-inĩ. Maũndũ mau mothe atukania rĩ nĩho akũyaga value. Method icio rĩ tũhũthagĩra as a standard, no back in the acoka ofici aroraga maũndũ maingĩ mũno nĩ ũndũ na ũrĩa economy ĩrathiĩ na maũndũ maingĩ mũno, ona neighborhood, ona rĩmwe nginya ona neighbor waku no atũme nginya value yaku ĩthiĩ thĩ, na nĩ ngũtarĩrie hau thĩ. Ta rĩu ũngĩkorwo na kanyũmba gaku ga thĩ rĩ na mũndũ nake akeke nyũmba gĩkĩ kĩraihu haha rĩ na ũngĩ agwakĩre haha rĩ kanyũmba gaku ga thĩ rĩ nĩ ũkuona ta value yaku ĩrĩ ũrĩa ĩrahanaga, no nginya ĩgacenjia. Rĩu tũroraga maũndũ maingĩ mũno, it's not a simple process as people think. Nĩ wega ũtanamba gũkinyũkia ikinya inene rĩrahutania na property nĩ agũteithagia makĩria ũhote gwĩka mathabu maku wega. Tũririkanie atĩ nĩ tũkũrehagĩra ataaramu othe ũrabatara gwakinya real estate magũtare nĩguo ũhote gũtua matua marĩa magĩrĩire. Ukoretwo ũgĩcaria mweke wa gũthiĩ kwĩyonera projects na maitho maku o hamwe na gũtarwo ũkĩigithia, nĩ ndakũnyita ũgeni
bus tour na masterclass series yukite, kana uracaria njira cia kumenya maingĩ megiĩ real estate, kuigithia na ũgĩ na njĩra ya gũtarwo nĩ andũ avengi, wakiri o nginyagia gũkinyũkia ikinya rĩa kũgĩa na mũciĩ. Haha noho ũngĩhota kwamũkĩra macio mothe. Reke tweretherwo mawega ma gũka bus tour ya tabarĩra ĩno. Mtazamaji, kabla ya kufanya uamuzi wa kununua nyumba, kuna mambo muhimu sana ambayo wengi hawafahamu, na ndio yanayofanya unapoteza pesa, muda na amani wa moyo. Au uende uko na swali, ninawezaje kuhakikisha sitadanganywa au nitaanzia wapi ili niwe na nyumba yangu? Njoo uanzie nasi hapa First Avenue Properties. Tunakualika kwenye ziara ya kutembea kuona nyumba na miradi mbalimbali unaweza kununua na kuita kwako mkiwa na familia yako, au nyumba unaweza kununua na kukodisha ili kupata kuongezea mapato yako. Au huenda uko na swali, ninawezaje kuhakikisha sitadanganywa au nitaanzia wapi ili niwe na nyumba yangu? Njoo uanze nasi hapa First Avenue Properties. Tunakualika kwenye ziara ya kutembea kuona nyumba na miradi mbalimbali, yani bus tour, unayoweza kununua na kuita kwako mkiwa na familia yako, au nyumba unaweza kununua na kukodisha ili kupata kuongezea mapato. Jukumu letu katika safari hii ni moja, kuhakikisha mahitaji yako yanalindwa. Siku hiyo utaona nyumba mbalimbali na utahudhuria masomo, yani masterclass ya ununuzi wa nyumba pia. Tutakupeleka kutembelea miradi tuliyohakikisha, hatimiliki na ubora ya ujenzi, na kuwa maeneo yalipojengwa kuna huduma muhimu kama shule, hospitali na mengineyo yanayohakikisha usalama wa familia yako. Mawakili wataeleza kwa undani makosa ambayo wanunuzi wengi wa nyumba au ploti hufanya, kama vile kununua ardhi bila kudhibitisha umiliki, yani kufanya due diligence, au hata jinsi ya kudhibitisha hatimiliki, kutoelewa aina za umiliki, kutokuwa na mikataba au agreements dhabiti za ununuzi, ujenzi au malipo ya nyumba, na jinsi ya kuhakikisha developer au mjenzi anayekushughulikia amekidhi masharti yote ya kisheria anapojenga. Watakupa hatua kwa hatua jinsi ya kujilinda usijikute kwenye shida na kupoteza pesa yako. Kisha wataalamu wa benki wataeleza kwa lugha rahisi mortgage au mkopo ya kununua au kujenga nyumba ni nini na inafanya kazi aje. Ni nini unayohitaji ili wakupe pesa ya kujenga au kununua nyumba, riba au interest rate utakayolipa, faida za mkopo huo wa nyumba, na jinsi unavyoweza kuanza safari ya umiliki wa nyumba bila kuumiza mifuko yako. Kwa mara ya kwanza, utaweza kulinganisha nyumba tofauti tofauti na kujua ipi inafaa mahitaji yako. Hii yote tumefanikisha kwa niaba yenu wenye maswali kama, nataka kununua nyumba lakini sitaki kupoteza pesa. Nataka kuelewa ninachohitaji kabla sijatia sahihi. Nataka kuona kwa macho yangu, nisikie kutoka kwa wataalamu na kufanya uamuzi wa ujasiri. Siku hiyo itakuwa siku yenye mafunzo, mwongozo, na ni hatua yako ya kwanza kutafuta nyumba ya ndoto yako. Kwa mengi zaidi, wasiliana nasi. Tunakupa njia rahisi, salama na kuaminika kuwa mmiliki wa nyumba. Rĩu nĩ weiguĩra na wataũkwo wega makĩria bata wa kũnyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa bus tour. Nĩ ũgoka tũteretange hamwe. Nĩ ihinda twambe tũkunde ikai rĩa maĩ, nĩ tũracokereria na kuona nyũmba cia apartments cia bedroom 3 na 4 ũngĩigithia kana gũkombora mwena wa Mombasa Road. Ririkana, ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Gĩcigo kĩa Mount Kenya nikio gikoragwo gitongoretie na uge wa no ũgũtuĩka mũtongoria wa bũrũri kumana na wĩingĩ wa aikia a kura. Wale wote walisaliti jamii yetu wanasaliti jamii ya Mlima Kenya. Tukituma Ruto nyumbani mtatangulia. Tutashinda ama tutashinda? Tukashinda kama tutashinda.
na nokio gicigo kiria gikoragwo kirutite ma president atatu hari ma president atano aria matongoretie bururi uyu kuma riria wegwateire wiyathi. Fisi akitaka kula mtoto wake anasema ananuka kama mbuzi. Sisi ni viongozi wa kitaifa na tunatafuta uhusiano na watu wa Kenya yote. Usiangushe, mimi ni jirani yenu hapa. Sasa mkiniangusha mtapitia wapi? No kuma githurano kinene kia mwaka wa 2022 gicigo giki ni gikoretwo kigayukanite undu uria wehereirie thutha wa kuhagurwo kwa Rigathi wa Gachagua ta munini wa president. Miaho itiganite ya atongoria ikiranira kunyitithania ruriri, no o mutongoria akoretwo akeguceria na mwena wake. No hihi muingi rugameire ha nyitanira na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV tabarĩra-inĩ ya ũrũmwe witũ o mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia tũkĩaranĩria na Mount Kenya Generals. Ici nĩ njamba citũ kĩũteti. Urimi niguo munyiginyigi wa gukura gwa bururi wa Kenya, ukinyita itemi rinene hari utonga waguo. Na korwo urimi wakinyanirio na kio hatari kurora riua, haha niho ciringi ikomete. Murori wa Kameme TV, ino ni tabarĩra ya Kayũ ka mũrĩmi harĩa tũgũthomithagia maingĩ megie ũrĩmi na ũrĩithi na maũndũ matiganĩte. Ti mũgũnda waku na mahiũ maku nĩ magũkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na matigie kĩndũ mũhuko. Kayũ ka mũrĩmi nĩ tabarĩra ĩrĩ kũgunaga we mwĩroreri harĩ gũkũrehera njĩra itiganĩte cia ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩmi wa kĩrĩu, hari uria ungithondeka utonga kuma tĩri-inĩ o gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Na twakinya gũkũ kabuti-inĩ check, kobokobo nĩ check, hatirĩ ũtanganja kana gĩtũmi kĩngĩgiria gũtarĩrie maingĩ megie ũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana nani. Nyitanagĩra na Bataru wa Mwagĩro mũthenya wa gatatũ thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, akĩrika gũgũtarĩria maingĩ megie ũrĩmi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kũrĩma tu, nĩ kũrĩma gũkumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩ ngatho nĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ nĩ twacokereria. Thiĩ na mbere na gũtwarĩria mũtambo-inĩ witũ. Ũtwĩre ũratwĩrorera kuma mwena ũrĩkũ, na angĩkorwo wĩna kĩũria o gĩothe twĩ haha gũgũcokeria. Nĩ tũcenjie ngia, nguonie nyũmba ngũthurĩire ũngĩikara kana wĩigithie wonjorithie mwena wa Mombasa Road, o hamwe na buroti ũngĩaka mũciĩ wa kĩroto gĩaku. Ngũgũtwara tua wone nyũmba cia bedroom 3 na 4 na ciothe ciakĩtwo igwĩcirĩtie nĩguo gũkũhe kũiganĩra ona mweke mwega makĩria wa kũigithia. Reke tũcione. Tukwambia na nyũmba cia bedroom 3 ciĩ mwena wa Athi River. Nĩ irĩkĩte na itayarĩ kũigĩrwo. Arĩa maikaraga nyũmba-inĩ ici makenagĩra gũkinya ũhũthũ, recreational centers ona matuka, gũtũma mũikarĩre wa o mũthenya ũtuĩke wa gũcanjamũra. Na angĩkorwo ũracaria nyũmba ya kuonjorithia, ĩno no wĩgwatĩre o ihinda rĩothe. Thikĩrĩria wega kĩrĩa kĩragucĩrĩria andũ nyũmba-inĩ ici.
Haha niho muturire ucemanagia na balance ya live, work na play. Buroti ici mwena wa Athi River ire kilomita 25 tu kuma Nairobi uhuthirite expressway na dakika 10 kuma kiharo kia ndege kia JKIA na dakika 5 tu kuma terminus ya SGR. Goko uratungana na townhouses na apartments iria ithondeketwo na muikarire wa kiriu. Townhouses ici ni cia bedroom 3 na 4 na cia bedroom 4 ciendetio igathira na no nini tu cia bedroom 3 itigarite. Ciina open plan kitchens, bedroom ina kioro na bafu yacio o udomwe na lift. Ngoro ya community ino ni gukorwo na mall nene ina supermarket ciigweta gukuhe motungata mega o muromo-ini waku. Oho kwina swimming pool, kiharo gia ciana guthakira ona thukuru. Kiria kiratuma nyumba ici iguciririe muno ni indo ta mabara, thitima, mai o ndomwe na mairima, ugitiri, backup ya generator ona mbica cia CCTV. Goko tikiraniro uraheo amu kwina ready title deeds utwike umwe wa aria megwikara kundu gukurite. Nyumba ingi turakuonio muthi ni muthemba wa townhouses mwena wa Kitengela kuria muikaraga taga tauni kanini. Goko no wikare na family yaku amu ni cia bedroom 3 na 4. Ni cia kiriu hari mwakire na uria igemetio thiini wina mweke wa kuoya unit urihe deposit na wingire ucoke urehage mbeca cia ukombori o mweri nginyagia ituike yaku. Reke tuigue uracagura ya kuigithia kana guikaraga guku niki. Urira inegene ria micii minene na wikarage nyumba ici iria ni kilomita 2 tu kuma barabara nene ya Nairobi guthie Namanga. Nyumba ici iria ni unit igana rimwe ria imwe ni cia bedroom 3 na bedroom 4 na rumu ingi mwanya ya muruti wa wira. Ni cia gorofa na ukiambata gorofa ya mbere kwina stairs nene na dirisha nene cia kuingiria utheri muiganu wa nja. Gorofa-ini ya mbere hena rumu nene ya toro ina kioro na bafu, ndiro cia nguo cia mutumia na muthuri na cia bedroom icio ingi igiri ina bafu na kioro kimwe. Nyumba-ini ici urakenera indo ta handu haramu ha kuingirira, rumu nene ya guikara na iragutwara kamugunda-ini gaku, handu hanene ha kurira, riko rina ndiro cia iguru na thi, nyumba ingi keheri-ini ya aruti a wira, kundu ungiiga indo rungu rwa stairs. Indo iria muranyitanira ni ta arangiri a ihingo mathaa 24 o muthenya, ruthingo rwa waya cia thitima, kiharo gia ciana guthakira, urugiri rwa mahuti rwa thiini, bara cia kaburo na cina matawa manja, parking ya kuigana ya ene wikaro na ageni, irima ria mai na o nyumba ina itangire na litangiri imwe ria mai, mashini cia solar cia kuhiuhia mai. Uraheo mweke wa kugura nyumba ici na njira 3: kuriha mbeca baribari, mortgage ya roni rwa kurihirwo ni bengi, ona kana kurihaga o kahora. We uragura mbeca baribari, uraheo mweke wa kwamba kuriha gicunji kia 30%, icio ingi ukarikia na thiko 90. We uragura na mbeca cia mortgage, urabatara o kuriha gicunji kia 20%, nayo bengi ikarikia gicunji kiu kingi kia 80%. Oho no wingire wita mukombori na urihage mbeca cia gikiro gitiganite nginyagia kahinda ka miaka 20. Na oho no urihe deposit ya 10%, icio ingi urihage o mwisho wa mweri kahinda-ini ka miaka 15
nginyagia nyumba ituike ya kukaimana. Mwaka uyu ni muriku na niwe wetereire. Athi River yuikaine gukorwo a bedroom ya mucii munene wa Nairobi. Nikuo gukoragwo na industry nyingi cia uthondeki wa indo ona mathukuru manene. Wina mweke wa gutuika umwe wa kuigithia o guku na kwinyitira mugunda wake mucii wa kioneki giaku kana nyumba cia ukombori na biashara. Reke tumenye niki gigutuma uhanyukire buroti ici niguo ndukahitukwo ni mweke uyu wa mwanya. No wende kuraihiriria Nairobi, uthie kundu kuyuirwo ni thayu na uthaka wa miti na riera riega. Angikorwo anja ni turakunyita ugeni kwionera mweke uyu mwega wa wigithia mwena wa Kenani County ya Machakos. Migunda ino igayanitio 50/100 irakuhe perfect blend ya serenity na connectivity kuona ni ndagika nini tu kuma Mombasa Road. Buroti ici cire landmark-inĩ ta Konza Technopolis, gutiga mugunda waku wi handu hena mweke wa gukura kwa economy ya hau thutha-inĩ. Tutigete kuigwatira mugunda uyu ni kuhuthu ta gukorwo wi level kwina maram ona beacons. Ndurabatara gutangika mai na thitima ikuma ku amu ni njikire. Uyu ni makiria ma mugunda, ni asset gitire na mweke mwega wa gwaka mucii wa kiroto giaku. Kana urenda gwaka orio ona kana kuigithia na long term. Buroti ici iroka wireirwo ready freehold title deeds. Ndukerorere tu kundu gugikura utari umwe wakuo amu bei guku ni iratengerania. Niturakuhe flexible installments plan niguo kuhuthia thafari yaku ya kwigwatira woikaro. Twaririe umuthi wigwatire kienyu giaku. Mugunda ni taito na hena gikeno giukaga kumana na kwigwatira buroti o nginyagia ukahota gwakira family yaku mucii mwega handu hahoreru. Kwa ihinda riri tukuigua wira wa umwe wigithitie guku Athi River na kambuni ihoketwo ni aingi na akahota nginya gwaka mucii mwega. Nituthikiririe. Safari yangu ilianza 2008 na niliintroduziwa Ndatani na my brother-in-law. Nikawatembelea 2008 na kufika nililipa kwa mwaka moja na kufika 2010 wakaniitia title yangu ilikuwa tayari. Kwanza kupata title inakuwa umeongeza dhamani yako. Pili unajua hakuna kuogopa ama kushuku sababu already uko na cheti. Kile kilinivutia ni kwanza ni karibu na barabara. Mombasa Road haiko mbali, hata mgeni akianza kuja anatembea tu. Hamna shida ya transport. Pili kulikuwa na maji ya Kanjo na stima pia haikuwa mbali. So hizo vitu niliangalia nikaona barabara, maji na stima. Majirani pia walikuwa pia wameanza kujenga, so walinipatia pia moyo nisisakuwa peke yangu. Kwa hivyo hapa ni pahali patulivu. Ni kama uko tu nyumbani. Ule mtu anataka kununua ajijengee nyumba yake, ninaweza kumwambia afanye bidii. Hakuna furaha makifani mtu anaweza pata kama yuko kwake. Safari ya kujenga nyumba ilikuwa kwanza nizungumze na wataalamu ambaye ni architect na building engineer. Wakanionyesha njia vile naweza kufanya foundation na vile naweza kujenga in phases. Kwa hivyo mimi nilijenga na miaka 3. Pili waliniambia mpaka nipate all approvals za council. So tumeenda stage by stage, nikapata approvals, nikatafuta mafundi, ndio nikaanza kujenga. Ile ilinisaidia ni kuwa nilikuwa na already nime-identify an architect na nime-identify an engineer. Hao walikuwa wananiguide kwa pricing
Niambia hapa na hapa itakugharimu pesa kama hii. So nikishatafuta hiyo pesa ndio naanza. Pili pia nilikuwa nataka nijisimamie. So nimejenga na miaka 3, kwa hivyo kila mwaka nikienda leave yangu ilikuwa ni hapa. Nilikuwa nakuja site, nikimaliza leave yangu naambia mafundi tukutane siku hiyo nyingine. Kwa hivyo sikuachia mtu hiyo kazi, nilijiangalilia mwenyewe sababu hasara kubwa inakujanga na material kupotea. Lakini kama uko na engineer amekuelezea estimate, hata wewe utapanga mpango wako kulingana na hiyo taratibu umepewa. Nilianza kujenga 2017, nikamaliza 2020. Lakini sasa nilipomaliza mambo ya COVID ikaja. So kama 6 months sikuhama, lakini immediately kulipofunguliwa ndio nilihama 2021. Maji niliapply kwa council, kaletea maji kitu, sasa hatukupata ni siwa. Line iko mbele kidogo na sisi. So mimi nilifanya septic tank. Stima niliapply tu kwa Kenya Power, wakanidropia. Haikuwa mbali. Line ilikuwa karibu hapa. Vile nilikuwa nakwambia nilikuwa nafanya kila mwaka. Nilikuwa na save na cooperative yetu. Sasa kila wakati nachukua loan ndio sasa nachukua likizo na kuja kufanya kazi. Na engineer ameshani guide akaniambia you need around this much za kupeleka hiyo mradi mpaka mahali fulani. So nilifanya foundation, nikamaliza, nikafanya wall, nikafanya slab, sasa nikafanya roof, nikaingia. Nishaelewa terms zote za mjengo. Kupiga shortcut ni ngumu kwangu. Nilipata experience, si rahisi. Sana sana kama hauna watu waaminifu. Kama una nyumba na una tatizo la kuulizwa rent na una mtu ambaye anakuja kukubishia, kukuuliza chochote, kwanza inakupatia amani. Alafu unakuwa umetulia na mipango yako inakuwa rahisi, sababu sasa unatafuta tu chakula peke yake na nyumba ushamalizana naye. Kwa hivyo ni nafasi mzuri sana kwa mtu akiwa na nyumba yake. Kufanya kazi na Ndatani ilikuwa nafasi nzuri kwangu sababu haikunisumbua na waliniitia wenyewe, wakaniitia title. So wakanipa hiyo imani. Pili, hata tulipomalizana kununuana na shamba bado walikuwa wananizungumzia na kuni encourage nijenge na pia kuniuliza kama naweza waletea wataji wengine. Kwa hivyo nimekuwa nafanya kazi nao tangu siku ile tulianzana mpaka leo tunawasiliana. Pale nimewapata huku already walikuwa wamenunua, lakini mtu akiniulizia na mtuma Ndatani aende aone kama atapata. Si ajabu kuwa wakati tulianza ilikuwa inaonekana kama tuko mbali sana na maendeleo. Kisha maendeleo imekuja imetupata, hasa tuko katikati ya maendeleo. Hasa mtu akija anatuuliza mlijuaji huku ndio mkapata, tunamwambia ukitaka shamba enda Ndatani watakupatia shamba. Na peana na title na washua kila kitu itakuwa shwari. Kwa wale wanatafuta mahali pa kujenga nyumba yao ya kuishi, ningewa encourage wakuje pande ya River. Mbele bei ya shamba si ghali. Pili, kuna barabara, kuna maji na hewa ya huku ni safi. Ni kama tu mtu wako nyumbani. So it's very clean air. Hakuna noise na hakuna pollution. So ni kwa encourage muje pande hii. Project ciothe cia umuthi nĩ njega kũrĩ we ũrenda kũigithia orĩo kana ũrĩhage o kahora wĩ harĩa hothe ũrĩ. Kũrĩ diaspora community nĩ twĩhotanĩire gũteithia aingĩ kũgĩa na wĩikaro na tũkeharĩria gũgũteithia na njĩra ya ũtheri. Twandĩkĩre ndũmĩrĩri, tũhũrĩre thimũ na no ũtũcerere wabici citũ cia First Avenue nĩguo twambie thabarĩ ĩno hamwe. Nĩ ndauga nĩ thengiũ o rĩngĩ nĩ gũtwarĩria na gũtwĩrorera. Kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba kũhũmũka o hanini, no ndũgacenjie mũtambo, nĩ tũracokereria. Tũmenye ũrĩa ũngĩthakaria hau nja wa mũciĩ waku na gũthondeka kitchen garden ũngĩhanda irio hamwe na outdoor furniture nĩguo kũrehe muoyo ũthaka wa mũciĩ. Ririkana, ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. kuma rĩrĩa bũrũri wagĩire na wĩyathi, maũndũ macenjagia rĩrĩa mũgambo wa mũingĩ wahĩmbĩrio nĩ atongoria na thirikari. Gĩthomo-inĩ, ũrĩmi-inĩ, wonjoria-inĩ, ũgima wa mwĩrĩ, o hamwe na ũteti. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV
turinyitanagĩra nawe o muthenya wa mwambĩrĩrio thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Baratha ya Kameme TV, tukirunga uria mawatho mitaratara ona ũteti wagĩrithagia kana kũhotomia mamwe ma maũndũ maya. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thengiũ nĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ nĩ twacokereria. Nja ya mũciĩ waku to space ĩbataire gũikara ĩtheri. Nĩ yendaga kũgemio, kũrutithio wĩra, kũrehe style ona gũtungatwo. Ũmũthĩ tũkuona njĩra ĩhũthagio no nĩ ĩrehaga muoyo nja ya nyũmba yaku. Ta metha na itĩ cia nja hamwe na kitchen garden ũngĩhanda irio cia kũrĩa ta thũkũma, nyanya, spinach na ingĩ. Reke tũigue ũrĩa mũbangĩre ũyũ ũhoreragia mĩciĩ. Ũmũthĩ tũrakuonia ũrĩa ũngĩthakaria mũciĩ waku na outdoor furniture hamwe na kitchen garden nĩguo kũrutithia wĩra o space ya kĩharo gĩaku. Gũtiramakania kana wĩna balcony nini, varanda kana backyard nene, o space no irehe handũ o hothe muoyo wĩna ideas njega cia kũrutithia wĩra. Outdoor furniture ti rĩciria rĩa thutha-inĩ rĩngĩ, nĩ kwaramia kwa indo ici kuma metha-inĩ o nginyagia nja, nĩ gũthondeka space ĩragucĩrĩria kũhurũka, gũthomera ona kũrutĩra wĩra waku nja. Ambia na gũcagũra indo iraingĩrana na mũikarĩre waku na gũciga handũ hothe hatarĩ kĩndũ. Wa mbere nĩ bistro sets. Ici nĩ njega kũrĩ mũndũ wĩna balcony, kĩrĩa ũrabatara no ga coffee table kanini na itĩ igĩrĩ, nawe ũkona gakona kega ha gũikũrũkĩria kahũa gaku ũhurũkĩte. Indo ingĩ nĩ lounge sets. Wĩcirie cushion sofas kana outdoor day beds, iria nĩ njega kũiga nja family kũhurũkĩra na kũ-entertain arata hĩndĩ ya wikendi. Angĩkorwo wĩna space nene, dining table ya nja hamwe na itĩ nĩ icenjagia kĩharo gĩaku gĩa kwambatĩria gĩkĩro handũ hahoreru hena karũhuho ha kũrĩra. Oho no wĩige swing chairs, mũcuha mwega wa gũikara ũgĩthoma kana gũgũthuthĩra ũkome. Mwisho nĩ outdoor benches, iria ihanaga wega makĩria kũiga tũbara-inĩ twa kĩharo gĩaku kana hakuhĩ na harĩa ũhandĩte mahũa. Harĩ indo icio ciothe, nĩ wega gũcagũra material cia gwĩtiria rĩera rĩa nja, ongerera kũiganĩra na kũrehe cushion itaraingĩria maĩ, ragi cia nja hamwe na throw pillows. Nĩguo gũkinyanĩria kũhorera gwa gĩkĩro kĩa igũrũ, rĩkĩrĩria na gwĩkĩra matawa ma mĩkwa kana tawa wa ngirathi nĩguo kũrehe kũmeta hamwe na ũhoreru wa mathaa ma hwaĩ-inĩ. Reke nja ya nyũmba yaku yonanie kũhorera, gwĩciria na kũnyita ũgeni gwa personality yaku. Kitchen garden nĩ kamũgũnda kanini ũhotaga gũkaramata hakuhĩ na mũciĩ waku, harĩa ũhandaga mĩmera ta herbs, vegetables na rĩmwe matunda manini. Ithondekagwo kũrehe irio fresh riko-inĩ rĩaku, oho ũkĩrehaga muoyo greenery ya kũrĩa wĩikaraga. Na ta makondo wa mwanya makĩria, ndũrabatara yadi nene, kĩrĩa ũrabatara no balcony, dirisha-inĩ kana ka backyard o kanini nĩguo ũhote kũhanda indo ici. Tũkwambia na container gardens. Nĩ njega makĩria handũ hena balcony kana varanda nini. No ũhande herbs ta basil, mint, parsley,
dania kana rosemary ukihũthĩra nyũngũ njarie na gĩkĩro kĩa 20 na 25 cm. Gũkũ tũnyũngũ tũtatũ kana tũna tũkaiganĩra handũ hakunderu kana dirisha-inĩ. Njĩra ĩngĩ nĩ vertical gardens. Ihũthagĩrwo handũ hatarĩ na space nene na njĩra ya kũhũthĩra wall planters kũhanda irio ta thũkũma, spinach kana lettuce. Tagania o mũmera na sentimita 30. Mũbangĩre ũyũ wa vertical nĩ ũteithagia kũhũthĩra space ĩrĩa ĩho ũrĩa kwagĩrĩire. Mũthemba ũngĩ nĩ raised bed gardens. Angĩkorwo wĩna backyard, mathandũkũ moetwo igũrũ nĩ mega kũhanda indo ta nyanya, hoho, biribiri, karati, ona kana itũngũrũ cia ngwacĩ kana cia mĩtĩ. Handũ ha 1 meter by 1 meter no hahote kũnyitia leafy greens gatagatĩ-inĩ ga 9 o nginyagia 12 wega. Naho dirisha-inĩ kana indoor gardens nĩ njega gũtũmĩka apartment-inĩ ukihanda mĩmera mĩnini na itaratamba mũno ta dania, mint na ingĩ. Makĩria mĩmera ya gũkũra na ihenya gatagatĩ-inĩ ga ciumia ciganona. Kitchen garden irehaga hamwe kũrutithia wĩra na gũthakaria nja ya nyũmba yaku arĩ njĩra ya kũrehe muoyo space ĩno. Rĩu hũra mbica wĩikarĩte nja ya nyũmba yaku, ũnyitĩte gĩkombe gĩa kahũa kana cai mũhiũ kana gacũrũ ũngĩenda, ũthiũrũrũkĩirio nĩ fresh herbs, mĩmera ya irio cia ngirini, rĩera nĩ rĩtheru, ona meciria maku nĩ mahoreru. Ĩyo nĩyo magic ya gũtukania outdoor furniture njega na kitchen garden ĩna mĩmera ya irio itiganĩte. Gũthiũrũrũkĩrio nĩ indo cia ngirini nĩ kũnyihagia stress na gũkambatĩria focus yaku. Gũkũ setup ĩna comfort ĩkĩambatĩria kũruta gwaku kwa wĩra. Ririkana atĩ mũciĩ waku nĩho handũ ha mwanya ũngĩhurũkĩra, ũguo thondeka nja ya nyũmba yaku ũkenete nĩguo kwambatĩria mwĩcirĩrie na spirit yaku. Mũhanĩre ũyũ wa kũrehe muoyo mũciĩ-inĩ waku nĩ wa bata mũno. Amu indo ta itĩ na metha hamwe na kitchen garden to kũnyitithania mũciĩ nĩ iheanaga rũgano rwa gwaku na kũrehe atmosphere ya kũnyita andũ ũgeni kuma o gate-inĩ. Nĩ weyonera atĩ indo ici no icenjie kaimana muonere wa hau wĩikaraga. O mũciĩ nĩ ũrĩ mũbangĩre waguo kuma nja, metha-inĩ, dining area, riko, bedroom na balcony. Hihi nĩ ũndũ ũrĩkũ wa mũciĩ waku ũngĩenda gũthakaria na no wende tũkũiyĩre thiri? Twandĩkĩre ndũmĩrĩri nĩguo interior designers aitũ makũrehere tips cigana ona. Rĩu reke ndĩmũrehere deal. Angĩkorwo nĩ ũracaria nyũmba ũngĩthamĩra ũmũthĩ kana ũngĩkomborithia, nyũmba ĩno nĩ ya bedroom 4 mwena wa Kenania Estate, Athi River. Ĩikarĩire mũgũnda wa 1/8 of an acre, kwĩna garden ya thutha wa nyũmba na handũ hanene ũngĩpark ngari. Reke tũigue maingĩ, nyũmba ĩno yahota gũkorwo nĩyo mũciĩ wa kĩroto gĩaku. Tahũra mbica wehereire chaos cia o mũthenya na gwĩkora ũgĩikara mũciĩ waku wĩihũirwo nĩ kwĩiganĩra na gĩkeno. Watuĩka mwene wa nyũmba ĩno ya bedroom 4 nĩ ũkwambia gũkenera kwĩikaria na wĩyathi wa gũkorwo wĩna mũciĩ mũrĩku broti-inĩ yaku wĩ wika. Wĩ mũciĩ-inĩ ũyũ ũrakenera gũkorwo na kĩharo kĩnene gĩa ciana gũthakĩra, gũthondeka ka garden gaku, ona kana kũnyita ũgeni barbecues cia wikendi. Waingĩra thĩinĩ wa nyũmba ĩno, kenera ũtheri mũingĩ wa metha-inĩ na handũ ha dining, handũ hararehe hamwe gwĩkenera na famĩlĩ ĩraikara handũ hahoreru. Riko rĩthondeketwo kĩrĩu na modern fittings, storage ya kũigana na karumu kando ga kũiga indo ta washing machine na indo ingĩ.
oho urakenera gukorwo ina master bedroom, handu wina bafu yaku wiki na kuhota kuhoreria minoga yao muthenya utekugio ni mundu. Rehe family yaku guku na wewe nyitithia thayo wa kuigwatira nyumba yakitwo ni developer wihoketwo ni aingi. Kenera gukorwo kwina mai, thitima, fara ona andu murigainie. Ino ni makiria ma kuigithia ni kwabatira kwa muikarire waku. Neho twekira gaturumo tabarira ya umuthi. Ngatho cia mwanya ni gutwirorera, we utwandikiire ndumiriri, utuhureire thimu na makiria utucereire wabici citu cia First Avenue ni thengio. Umuthi ngumuthurire nyumba ungigura wikare kana wigithie. Twaheo motaro ma goro ni Valua. Tuona uria ungithondeka kitchen garden na outdoor space yaku ithakare makiria. Na kuri wewe diaspora ukoretwo ugicaria murango wa kuringaringa wigithie mucii na thayo wa meciria, diaspora desk itu ni gwetereire. Na tondu thabari ya kurehe mucii wa kiroto giaku ndithiragira haha, twakunyita ugeni tukanyitanira muthenya wa bus tour twi hamwe. Thengio o ringi ni gutwamukira muthenya wa umuthi. Angikorwo wina kiuria kana ni urenda kuigithia na properties icio twakuonia ni twaranirie. Na angikorwo urenda kumenya ingi kuringana na muhuko waku, ona cio cikuo niwe cietereire. Tabarira ya umuthi twamioera wabici citu cia First Avenue mucii munene wa Nairobi. Ririkana ino ti tabarira ta iria ingi, ni rugendo rwa guthoma, kuhiga na gukinyaniria kiroto giaku. Na ota mutugo o mundu ni murore. O ginyagia kiumia giukite. Bye bye. Meme TV, muthegi wa ruriri. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News